Ucanuku wa mumera wa macani migunda-ini ya arimi ni undu ukoretwo ugikirirwo na njira nene, umuthi bururi wa Kenya ukigwetwo ta bururi uria utongoretie hari wendia wa macani thiini wa thi, undu uria ukoretwo ukimathira bururi umithio wa gikiro kia iguru, mwaka uyu ukimathira bururi umithio wa ciringi birioni 140. Mugaru na uriruku uyu umuthi ubica ino ikoneka guthie na mbere na kugaruruka, macani maya magithie na mbere na kururira enemo, aingi ao makirega kuna gwitanio namo, makimagiritania na mathina maria mamagumeire kuma kuhatiririka kimwiri nginyagia hawa ya kurandurwo mathire maria mamakureire maitho. Haria murimi wa macani haria akinyite riu today, either ore kana akiite kana agike maundu maria mangi ekuona possible, tondu murimi wa macani nginya irio cia kuria nginya mbeca cia guthomithia ndari kindu arona. Majani ka ni kuroira ka gutinoira mutui ari ona gikabu majani-ini tondu waga gutua ati ni guthie kwiywa mbura mathaa ni uroreirwo thaa rienderio. Roda Munyori ni umwe wa atumia aria moikaine na kio gia kuiyuria igara cia macani migunda-ini yake ya mwena wa Gatondo Mathira kaunti-ini ya Nyeri, na kuria umuthi atangihota ona gukinyukia guthie kwiyonera uriruku wa macani maria ehandeire na moko make kumana na guthinio ni mwiri. Tigani thuri kia hanata ikuhutia hanini ri. Maumirira ma miaka miingi anaurirwo akimatha meri na mururi, umuthi umithio wake ukirimo nginyagia ni kumurugamirira hari marihi ma thibitari. Ni undu wa uhehu ucio arthritis ikaiyura mwiri, riu mahindi no guthethereka marathethereka thiini makamumuthuka kumumuthuka. Riu thina ucio uhoro ucio ni twagiriire ni kurore. Tukimutwara tumutumu, nathie tumutumu agikoma thiku 3, akihurwo mbica ya mbere. Mbica iyo riria ahurirwo akioneka mugongo ni muriku biu, gutiri undu angika. Thabari ya ndwari ya Roda yambiririe miaka 20 mihituku riria yambiririe guthinio ni murimu wa marungu wa arthritis, undu uria umanire na miaka mingi ya gutua macani hatari kugia na utungata mukinyaniru wa ugima wa mwiri. Urwaru ucio ndwarugamire ihindi ngaremwo nginya ni kuinama, ndathie mbica ri ngirwo ati ihindi riakwa haha mugongo ri rihana ta mugongo uhana ta gutinuka kana tumianya turima, yani tuthanduku turia tukoragwo mugongo ri ni gathiru kamwe hau njiguaga ruo gatire kindu. Hindi ingi twathie tukiandikirwo mbica ya githuri ni twahotire kuhurwo, no hari mbica imwe yari ya 7,000 tukiamba kuremwo ni kuhurwo tondu ringi mundu ndacokaniriirie mbeca, koguo yo nayo tutiri turahurwo na ni mbica ya ngoro. Ndwari ya Roda ndiathiriirio hau, indithiete na mbere na kumweheriria o muthenya nginyagia riu andu a nyumba yake makiremwo ni kumuhe motungata maria magiriire, agicungiririo gucenjio thibitari mahinda kwa mahinda. Tuikaikarite akiambiriria gu complain ni undu wa ngingo, agithie akihurwo MRI athire kuhurirwo Mathari, ahurwo akioneka ngingo yake ni ndiku biu, na ndagitari agitwira ni undu wa mirigo iria anakua, koguo ona gikabu kia majani kiria giaturaga mugongo ni giatumire ngingo yake irike, riu atigaritie o kahindi kamwe tu. Detono taino hari Jane Mukami kuma itura ria Gacege Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, uri na thengi ya kugirio ni ndagitari gutua macani, umuthi uyu aratua macani make na ruo ruingi kuna ndangihota kwiyandikira mundu wa kibarua kumutwira macani, undu rero nania na arimi aingi makiria aria maikangitie matuku. Ndirerwo na saini ndigacoke guka saini ni undu wa maru gukorwo mena thina munene ni undu wa kunywa mai ma macani, no riu ngakiona riu ndarega guka guku saini na saini ni njagire mbia cia mundu wa guka gutua ri nie ni ndagikua, ngakiuga njuke ndenda gwikwira guku saini ngikuire ni tondu andu a macani ni magukua ingi ni undu wa gukorwo matire no teithio wa mbia. Athletics ni urorete andu ingi muno uria utumite andu ingi nginya makome thibitari, ona andu ingi ni migura marendia na maharambi tondu macani matikire mbia methondekithie. Koguo murimu wa athletics niguo turehire thina muno guku saini na tuvia turarihwo ni ta twagutuikia ni ta gukukimingiria mbembe tutikita guthondekithia. Arimi na angi aingi makoneka gukorwo manyitiriire mwihoko wao na rukonda rwa ngothi ciao, thina munene kuri ukioneka gukorwo ari umwe wa mathire maria gutari ona umwe wao utari namo. Andu marikana na guoya tondu guthomithia mwana no runi, kuria no runi, utuithia no runi, ki no runi,
na nĩguo twĩhokaga ũguo mbeca iciethwo na ikorwo ci control njega nĩgetha ihote gũkabana na rũni rũrũ. Mũndũ akiguoka kuo akarĩa ciringi 12 thĩinĩ wa 16 rĩ ũgatigĩrwo ciringi 4 nĩ ũgũcoka ũcehithie cai ũcio nĩ ũkũrĩmithia rĩu nĩkĩ gĩkĩrĩ hau rĩu gũgakĩoneka rĩu no tũcaririe njĩra ĩngĩ angĩkorwo thirikari ĩngĩtũteithia yokorwo nĩ thara tũkĩhande kana tũkĩhande mĩtĩ kũragĩ tũgagĩtema mboru. Harĩa gacai gakwa gathiaga hatithiraga thirĩ tondũ ndathiĩ nderwo mbia ciakwa cia macani nĩ thiru njokaga ho ngamera kĩngomberei gũgĩtwara mwana tarĩu twakwa nĩ hĩndĩ twarĩkĩria university ka mũico gegũthoma nakĩ. Kanya-inĩ twarĩhĩtwo na ciringi 37 mwaka ũcio ũngĩ. Andũ a bengi matũkombithirie na ciringi 40 tondũ nĩ mona macani mahota kũhaica. Kwoguo rĩu tũrarĩhirwo ciringi 28 nĩ kuga mũrĩmi wa macani nĩ arateire ciringi 14 kũrĩ mbeca iria akombithĩtio nacio thĩinĩ wa mabengi. Gũkũ nĩ mwena wa Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na wa gũthũkia mũno nĩ mũheanĩre wa ngombo ici kũrĩa rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rumũrĩkĩtwo makĩria kumana na kũheana ngombo kiundutho kũrĩ arĩmi makĩria kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna rwa Greenland Feather rũrĩa rĩu rũkirie kũgeria arĩmi harĩa kaihũ kagĩrĩirio. Bengi wa Green Feather nĩwe gũthĩnia mũrĩmi thĩinĩ wa Kenya matiga mothe ma KTDA megũthĩnio nĩ bengi ĩyo. Ũcoke harĩa gũtigĩrĩrĩrio tũbia tũtũ tũnini ũninwo nĩ bengi iria ingĩ ũthiaga cia kawaida. Tukĩrwo tuone thini gũkana mbeca nyingĩ twĩkombithio mbeca nĩ Green Feather. No ndo twakombithio Green Feather mbeca twĩna thirĩ kũrĩa mabengi-inĩ maitũ. Na tondũ twakĩrwo mbeca nĩ cikuoneka rĩ na nĩo maheanaga mbeca rĩ ithu tugĩtĩkĩra tũgĩgĩtĩkĩra magĩtũkombera mbeca. Mbeca cikĩanjia kwaga kuma hau. Tukĩona ta twanyitwo mĩgwate. Kĩrĩa gĩkuĩte mbũri ta tha gĩkoneka gũkorwo arĩ marĩhi ma thĩ marĩa arĩmi mamũkagĩra ũndũ ũrĩa arĩmi marona tarĩ kĩnyũrũri kĩa mawĩra maritũ marĩa marutaga na arĩ kĩgara gĩthukie kiro. Iria itukinyagĩra nĩ ta ciringi 2 tondũ wathiĩ ũrengwo fertilizer ũrengwo tũceci tũrĩa tuothe tũrengagwo hau ũkorwo wĩna thirĩ ũkuĩte nĩ ũndũ wa mwana wa gĩthomo ndiũĩ kana ona ciringi icio 2 nĩ itukinyagĩra wega. Rĩu ũguo ithuĩ tũngĩhota kũria thirikari tũiguĩrwo thatu tũrũthĩrĩrio tũrĩa mwena ũrĩkũ mwena-inĩ wa thirikari ĩno itũ. Niĩ ndikoragwo na kĩndũ kĩngĩndeithia ũhoro-inĩ wa majani tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga. Tũbeca tũrĩa ndĩraheo rĩ nengagĩrwo mũtui ndĩhokete atĩ bonasi nĩ ngona. Tuone kĩndũ gĩa kũrĩa. Tarĩu ndĩna mĩaka 80 na rĩu mĩaka yakwa nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na ndirĩ ndona umithio wa cai. Angorwo nĩ gakuo ndĩragũra ka mũtumba na ndĩna gĩtina gĩa cai. Rĩu ngakĩona ona kaba ngĩkonya cai ũcio ĩngĩhande thara nĩgetha ngakĩonaga hihi kanyamũ ga gũkĩrĩa. Mĩaka ya hau kabere koneka gũkorwo yarĩ ya umithio gũkĩringithanio na ũmũthĩ. Iria hau hau mbere 2-3 ndĩcote nginya colleges ikarĩkia na rĩu ci mawĩra no me thutha nĩ ndĩrona macani matingĩthomithia na macani ndutaga wa kũgũra mboga na ũkũrũgũrũ waru ngĩtwara thoko ya Kamwangi ya Thĩka nĩgetha hote kũrĩhĩra ciana icio thukuru. Mĩaka ĩyo nĩ twarĩhĩtwo ciringi 49 nĩ athuri marĩ kuo metagwo Watumbũ na Wakamae. Tuoka nĩ twarĩhirwo ciringi 37 rĩu tũrĩhĩtwo ciringi 28. Koguo majani mathiĩte macoketie mbeca thĩ. Rĩu atũire thibitarĩ. Rĩu ona mbia ndutaga na njĩra ingĩ ti cai-inĩ. Akorwo nĩ kana ngakera nengere 10 nengere 100. Namo mathĩna makĩria ma mũmera ũyũ matigũtarĩkaga matĩra. Ndĩrarũmirwo nĩ mbũmbũ ira guoko gũkũ. Na rĩu guoko gũkũ na ndarũmwo no kũratura na ndĩrĩ o macani-inĩ gũkũ. Ũngĩona andũ makiuga gũtirĩ mbia o mweri wa 2 maĩ na nia KTDA ĩna nia ya gũtunya mbia ici. Ũcio nĩ ũritũ ũmwe nĩ mathĩna mamwe. Ũthĩna ũngĩ nĩ fertilizer. Fertilizer twendagĩrio goro mũno. Kĩrĩro kĩa arĩmi a rĩu gĩkoneka ũgũthiĩ na mbere na kũneneha kumana na marĩhi ma bonathi marĩa rũhonge rwa KTDA rwanĩrĩire. Rũkiuga marĩhi maya nĩ magũkorwo magĩthiĩ thĩ na nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30%. Ũndũ ũyũ ũkĩgirithanio na gũthũka gwa thoko ũndũ ũrĩa arĩmi mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja. Ndĩrenda mathabu macio mothe kuma mũrĩmi nginya mũndũ wagũrire macani ma mũico nginya ũrĩa wendagia nduka-inĩ mothe marorwo kupia.
guoya munene riu ni ati murimi wa macani agũkorwo erekeirio haria murimi wa kahũa agereirio ni mbare ya kimeria wa Ndanuke. Mendekithia mothe riu makiendekithio thuthuria ya mabuku ma ruhonge rwa KTDA guku ministry ya urimi igitanyo gukorwo ikigereka wendia wa macani nginyagia thogora-ini ya Mombasa. Atuteithie to ni muthuri wa bata. Kiuria kinene ni hihi urimi uyu ni guthaitirwo gitanaita na ndumo kana hihi thirikari igukira uguo irorere murimi akiratwo karakara ni wagi wa marihi maria magirire. Thina wa macani ni udothiite na mbere na kwatiriria a Kenya na arimi a macani turi ciothe cia bururi undu ugitigirira nginya namba nene ya makomete itanda-ini maremetwo ni kwikira onatia guku magithie na mbere na gutara nduko iria macaragia meri na mururi undu ria maroria thirikari ikorwo ikiingirira nigetha guteithura na thina wa marihi ma macani. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Gatondo, kaunti ya Nyeri, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.